Ndukana metigire no umehuge tondu wa mwitigira akamba gukwenderia guoya no tondu we niramenya Ngai ura wi thiini waku ona guoko kweyo no ugonyore akimwira nenie nake munabii ucio mukuru akimwira atiri ukatuthie gwakwa mucii niguo karia irio. Uhoro uyu wa kuria irio ri umire ku? Uhoro uyu wa kuria irio ni munabii wa Ngai wirire Jeroboamu na ciana cia munabii uyu, nake munabii uyu ri oera kohoro andu ariku oguo ni amenyire tondu we ni munabii na hindi atumitwo akihitia akimenya kuhuthira kaundu gaka nigetha nake munabii wa Ngai ahitie. Mutikirage andu a Ngai na maundu mamwe, mutikirage. Uhoro uyu wa irio ri noguo wirirwo Jeroboamu na ciana cia munabii uriku. Riu munabii ni amenya ino niyo bait ya kunina destiny ya munabii wa Ngai. No munabii wa Ngai araikara na ungai emwe no wega gukararagia maundu nake munabii ucio waimite Juda agicokia atiri. Tathikiriria ndenda muthikiriria andu a Ngai, listen. Nake munabii ucio waumite Juda agicokia atiri, thikiriria, aca ndiguthie nawe, aca na ndiamukira utana waku, ona ndingitikira kuria kana kunywa kindu gwaku. Ndiguthie nawe ona ndigwitikira gukua kana kuoya kindu gwaku. Nao thikiriria mutego wa keri, destiny ikihitwo itagwo ta thwariga. Rucio rwa mundu rukihitwo tathikiriria munabii ucio mukuru augire no kiria aretha ni downfall ya munabii wa Ngai ndagacoke Betheli o ithenya riake. Ningi ninganitio ni mwathani ngero ndikarie kana njwe kindu guku ona kana njokere njira iria njukire. Igwe nake munabii wa Ngai no araria ona ningi ninganitio ndikanywe kana ndie ona ndigacokere njira. Kiria gitumaga tuhoteke na ihenya tondu no ithuĩ tuheaga thũ citũ hinya wa ku access miturire itu. Ungihota ni kuri party ya kunengera andu othe na ni kuri party ya gukira nayo. Nie rĩrĩa ndaragia muno tondu ndaragia muno na ni muyu uguo ni nderanagira muno nie ndiyo thaa ici moranagia ngeraga ku tutimwiraga mitandao nda postaga nginya kule uma nie tene no uria mundu agipost kahinda gutiri kindu itekiraga nginya ngithio I am walking nginya ndaikara the sitting is good. No riria ndakirire gutiri mundu menyaga ndiku, gutiri mundu menyaga ndathie ku, gutiri mundu menyaga twi nao. Gukira ni kuri hinya wakuo. Silence cannot be mistaken. Korwo munabii ni amakireire angiacokire ona thayo, no riu destiny yake irorete gutharario tondu ni araria akimwira agicokera ciugo iria nake munabii ucio mukuru waimite Betheli akimwira atiri. Igwe munabii ucio mukuru ndaretwo wa Ngai tondu ti wa Ngai. Munabii ucio mukuru akimwira atiri ona ndie ri thikiriria we tabotiga gatuthu ha uthome kahora. Tathikiriria riu destiny deceivers makuonagia muri amwe. Ai mutiranyita destiny deceivers makuonagia muri amwe. Kota njui ni angiri vero riku ni nawe tukiria JCM awe nawe tiagwitua turia JCM nawe ke liga mugima turia JCM ni mundu uri ukuingicaga ndambaga gukuonia ni muraihaniriirie akuonagia ona kanitha ino mundu ana lose kindu giake kuri mucirika ambirio na kiugo turi amwe ona yuthi ino ukuithio mahundingirwo ndungi aya
mekwirwo tugithomaga nawe kanitha riu report ya bia hau hina nikuonaga hini na nikokoja wewe inaga wega uhoro wa bia andu agukuhitithia njira matikuonagia muri akunene munabii uyu mukorore erwo ndikuria ndikonywa na ndiguthi gwaku ri amwirire atia akimwira atiri ona niĩ rĩ ndĩ mũnabii o tawe uguo mawatho ma ũnabii ndĩmoĩ hata mimi ni nabii kama wewe ni nini ona niĩ ndĩ mũnabii tawe na nĩ gwathwo njatirwo nĩ mwathani na kanua ka mũraika anjĩra ngũkinyĩre nĩguo ndũcoke ũkarĩe na ũkanyue no mũnabii ũcio mũkũrũ nĩ kũhenia ahenagia mũnabii ũcio wa Ngai woimĩte Juda ona niĩ rĩ ndĩmũthomagira maandĩko mangĩ mũkarigwo ka me Biblia-inĩ cianyu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩ mũnabii na njathĩtwo nĩ mũraika na kanua ka mũraika ona niĩ nĩ njũĩ maũndũ ma ũnabii ona niĩ hana o tawe andũ a gũkũhĩngĩca makuonagia you are birds of the same no mũkorwo mwĩ birds of the same feather but of different direction. Yeah, you can be birds of the same feather but not of the same direction. Kuria muthiaga ti kumwe. No, Mr. Charles ndakwire haha no kahunjia aigaha makabata haria makenda ko ni befriend na ni njui aya gucera nao thiku igiri Beni uria mui ni ora destiny deceivers. Be very careful and especially of today. Muini uke witura tuinagira haha wega tuinaga nyimbo cia githweri arahereirwo thumu kanitha-ini moimite crusade na irio icio areheirwo no muini mwenzake gutire mundu to ihoro wa muini ucio wa kuma Western tutiramuthikire haha juzi irio ahererwo kanitha thumu ekirirwo kanitha kureherwo no ni muini mundu uraiya destiny ndakamba gukuonia na wako nene waja wewe uigue kihunjio gikiwe si mtu ambali akimwira atiriri nie ndio munabii tawe no maandiko makauga atiriri no ni kuhenia ahenagia munabii wa Ngai no ririkane nginya taito aretwo munabii mukuru nake munabii ucio wa Ngai woimĩte Juda agĩcongania na munabii ucio mukuru na akĩrĩa irio gwake. Imeenda mkutano imekwisha, imeenda munabii wa Ngai agĩcokania na munabii mukuru agĩikara gwake thĩ na akĩrĩa irio. Destiny gone, mission accomplished. Wĩra ũrĩa gwĩtĩirwo nĩ Ngai akarute ehokerwo ũndũ mũnene nĩ wathiĩ. Destiny deceivers. Na rĩrĩ marĩ o hau metha-inĩ, tathikĩrĩria ciugo ici, marĩ o hau metha-inĩ, ndũmĩrĩri ya mwathani ĩgĩkinyĩra munabii ũcio mũkũrũ. Mwathani no arĩaria akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩra munabii ũcio wa Ngai woimĩte Juda atĩrĩ, thikĩrĩria, ũyũ nĩ amũhe irio na nĩ amũhenia. Rĩu ũyũ mũkũrũ nĩ tondũ wa ihĩtia rĩrĩ Ngai nda addressire ũyũ wahĩtia, addressire ũyũ mũkũrũ. Na mũgambo mũnene akĩra munabii wa Ngai ũcio woimĩte Juda atĩrĩ, mwathani auga atĩrĩ, nĩ ũmũrakaririe na waga kũhingia ũrĩa egũgwathĩte. O ũyũ wahĩngĩca, arĩa matũhĩngĩcaga no matwĩraga na githĩ ndiakwĩrĩte na no edia ũkandĩtie ndiakwĩrĩte no akĩmwĩra nĩ ũkararirie mwathani na nĩ wamũrakaria. Nĩ gũcoka ũcokire
kundu kuria egugukanetie na waria irio na wanyua kuo ni undu ucio ni ukuragwo na kiimba giaku gitigathikwo mbirira-ini ya andu anyu. Ni undu ucio ni ucokire kuria gukanetio na niwe munabii mukuru njokiri. Ni ukwiritwo andu karie na niwe munabii mukuru uheire irio. Akimwira ndumiriri ya Jehova yaugo ni ukuragwo na nginya mbirira yaku ndigathikwo kwa andu anyu. Tigai muigua gikuo kia ruo. Na marikia kuria irio munabii ucio mukuru agitandikira munabii ucio wa Ngai oimite Juda ndigiri yake, na ni ekwiritwo ona kindu kiao ndageke atia riu atandikirwo ndigiri ya munabii mukuru na neo ndanerwo ni kuheo kana agacokia mundu uguthiaga maguru. Riu ningi nio ya ndigiri na ni ekwiritwo ndagakue kindu ona kimwe kia andu acio andakarie kwao. Thie maguru o uguo ngwihokete no coke ni gukwe hinya. No riu ni atandikirwo ndigiri ya munabii mukuru na akirwo mehaicio thie nayo. Munabii mukuru akimenyaga what is going to happen, ni ari na report, ari na copy akiumagara agithie na ari njira-ini agitungwo ni muruthi ukimuraga na riri kiimba giake gikieherio hau njira-ini nayo ndirigi na muruthi ikirugama o hau hakuhi nakio. Deceivers of destiny. Ni kuri andu mehitite megukuhingica nginya makarugama mwena-ini wa kiimba giaku na makirorere. Munabii mukuru agicoka agicemania na muruthi ukimuraga ndwari na bata na ndigiri na ni uriaga destiny. Kuri uthiaga we bata muno gukira kuria umite. Nona na guku ni ndirathi ni gwa bata muno gukira kuria nyumite. No andu aingi mendaga gutura makui uria makui tene, na nikio ndakwira past ndikoragwo na thu sami. Ira riaku gutire mundu ukoragwo na shughuli na rio. Andu makoragwo na shughuli na mission eno wigeirwo na mbere ni Ngai na ni wegeragia kurengwo utakinyete. Munabii mukuru akideceive munabii wa Ngai. Betheli egetigwo moko-ini ma moko ma maheni ni ndika hande muhunjirie uria mokire guteithio ta uria munabii wa Ngai aritie ni mukamwana getagwo Josia gaciarirwo kwa Daudi. Ero cionge wiritwo ndukarie na ndukanywe na ndugakue kindu kiao. Mwire wathikiriria instruction ni ugatonya destiny. Rugamai na maguru mai. Nduhunjirie mundu ucio ungi mwire no igwo horo kunene. Jesu wigikeno giakwa, Jesu wigikeno giakwa, Jesu wigikeno giakwa, Jesu wigikeno Yo que estoy caragena
Yesu